Ndĩ ũthũmũro-inĩ wa warahi wakwa, nĩndĩracemanirie na ithaga. Ithaga ndĩrendire na rĩrangenia. Ndĩrakĩona no kinya njũke tũgayane nawe, gĩtũmi nĩ ithaga rĩagĩrĩru. Nyambe njũnge ũrekeri kwĩ mwene ithaga, gĩtũmi arĩtie na nĩmĩ, akarĩra na nĩmĩ, na nocio ngwenda wambe ũcihe mbuguĩro ũcigue, nĩguo macũngĩrĩrio tũrĩhota kuona wagĩrĩru na wandandũku wa ũrĩa mwene ithaga arageragia gũtira na ma na wagĩrĩru. Kwoguo he mbuguĩro nĩguo ũthikĩrĩrie ithaga rĩo rĩene kĩrĩa rĩrahagaragia nawe nĩguo ũtuĩke wa kũhĩga. Postmortem has always been done. Actually, according to the laws of the nation, it is mandatory for two big reasons. One, to confirm what killed this person. Maybe there was foul play, but even if there was no foul play, what disease? Okay, to advance medical science, to document the prevalence of diseases in the country. So it is mandatory, but just as it is not enforced. But also for the family's sake, if your person has died, you'd want to know, did they have heart disease? They may have actually have died of a gunshot. But lo and behold, once they check, they find this person actually had prostate cancer going on. It hadn't manifested. Oh, this person actually had lung cancer. It hadn't manifested. So family, you are at risk. So for those 2-3 reasons, postmortem should be commonplace. Now, to come to what you're saying, yes, once postmortem is going to be done, you see me putting on a nice tie, the incision begins from just down here. Yeah. All the way, okay? The incision is cut through the hairline, I mean behind the hairline. This is pushed down, this is pushed up. The scalp is removed like a kofia of Muslims, put aside. The brain is removed. The tongue, the esophagus, the trachea, the lungs, the heart, everything comes out. That is standard postmortem. They remove everything. That is postmortem. This is a person who is already dead. Dead, yes. Dead, dead. Yes. The brain is dead and the heart has stopped. Okay? I am painting to show you how valuable it is for if these organs could save a life, how useless they are to the person being buried or their relative. So once a postmortem is going to be done, not for transplant purposes, but the standard postmortem, all organs are removed, examined, we call it gross anatomy, recorded, it was pink, it was brown, it had no injury, they are weighed, the liver was 3 kilograms, the heart was half a kilo, the brain was 2 kilograms. It is chopped, pa, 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 pa. So that you look on the inside, you record, and then sampled slices, like slices of bread, are removed, taken for pathological. These organs are never put back in these persons. Never. If you do a postmortem, you just bring back the sania of the scalp, put it on top, put back the hair, the skin, suture behind the hairline so that the face remains well. You suture, yes, you put cotton. You have given formalin. You put cotton, fill the chest, fill the abdomen, and you send the body for burial or for incineration, depending on your religion. I'm painting this picture to show you that in developed countries, it is of no use for you to hang on to your organs if you're going to be buried. If you believe at resurrection, I might resurrect and I have no heart and I fail to resurrect. No, there is no one who gets a postmortem that remains with any of their organs. So if those organs could save 11 lives, 12 lives, 15 lives, why do you want to be buried empty? Or even if you are buried with them, they will rot. Why they could save these lives? And these lives could actually be you, or your relative, or your friend, or your friend's friend, or your neighbor, or anyone. If your relative's organs save one life today, someone else's relatives' organs could actually save your life. So we want to begin teaching people that if you die, dead, dead, brain dead, cardiogenic death, your organs are no longer useful. So if at any one point they can be save a life, it's better you. Ndĩna ma nĩ wakĩhagaria na waigua kuma ũigĩrĩrĩki-inĩ mũiganu atĩ rĩrĩa kaingĩ ngwĩraga ũhoro wa ngomi ikoragwo cikometie ciĩ ciĩga ti mwĩrĩ harĩ marĩa ngĩkoragwo ngĩkwĩra. Kwoguo we ũthiaga ũrũmĩrĩire ngomi nĩ waigua gwĩ ciĩga cia bata ĩtakoragwo ĩ nacio. Kwoguo we ũkoragwo ũkĩrũmĩrĩra kĩhohonje, kĩhohonje, na kĩhohonje kĩu ũgagĩtuĩka nawe thutha wa gũkĩrũmĩrĩra ũrĩkua o ciĩhohonje. Gĩtũmi ciĩga ciothe cia bata nĩ irĩkĩtie kũrutwo, na ciarĩkia kũrutwo igathiĩ kũruta wĩra ũngĩ wa bata. Kwoguo nĩ waigua kuma inooro-inĩ rĩrĩa rĩkũhagaria ũgĩe na ũgĩ. Na nĩkĩo ngwĩraga nĩ harĩ ngũrani ya ciĩga na mwĩrĩ, atĩ mwĩrĩ ũkoragwo wĩ mocarĩ kana kũrĩa mĩĩrĩ ĩigĩtwo, no rĩrĩa ũriuma kũrĩa ndũriuma wĩ mwĩrĩ, ũriuma wĩ ciĩga. Kwoguo ũthiaga gũkomio ciĩga, ũthiaga gũkomia ciĩga, ndũthiaga gũkomia mwĩrĩ. Nawe wakĩrũmĩrĩra ciĩga iria, nĩ waigua kĩndũ ta tombo gĩtirĩ, ciĩga ingĩ nyingĩ cia bata itirĩ mwĩrĩ, gĩkĩ no kĩhohonje gĩũkĩte gĩtũndĩrĩtwo mbamba ũkaigĩrwo harĩa, gĩkonde gĩtũndĩrĩtwo mbamba ũgoka ũkaigĩrwo harĩa, na kĩu nĩkĩo we ũrenda gwĩtanio nakĩo, ũrenda kũrũmĩrĩra, kana kĩu nĩkĩo ũrenda makĩria. Ngagĩkwĩra rĩrĩa iria ciĩga kana mwĩrĩ ũrĩa ndũkoragwo wĩna hinya na ũhoti, ndũkoragwo na hinya na ũhoti. Gĩtũmi hinya na ũhoti nĩ kĩrĩa gĩkoragwo kiumĩte na nĩkĩo ũthũmũro, nĩkĩo mĩhũmũ, na mĩhũmũ ngwĩraga ĩthiaga werũ, no nacio ciĩga igacokio mũgũnda tĩri-inĩ. Nyamũgo, ngwendaga o ũigue kaũndũ kau, gĩtũmi kũrĩ acio maharagia gũkĩire gũtukire maragia cia ngomi. Ngakĩmera kĩrĩa ũkometie kwaria ma ndũngĩtaũkwo nĩkĩ. Gĩtũmi aingĩ tũkomagia tũkomagia ihohonje, ihohonje cia ciĩga o gĩkonde, no thĩinĩ nĩ gũthore guothe. Ndũndĩro tu ĩtũndĩrĩtwo mbamba, ndũndĩro tu ĩtũndĩrĩtwo mbamba, ĩyo nĩyo tuoyaga tũgathiĩ gũkomia. No nayo mĩhũmũ ĩkoragwo yumĩte ĩgathiĩ kũhurũka. Nĩkĩo ta korwo ũkĩmenya ngũrani ya gũkoma na kũhurũka, ngũrani ya gũkoma na kũhurũka. Gĩtũmi mĩhũmũ ndĩkoragwo ĩhutĩtio handũ, nĩyo nĩyo ĩhurũkaga, na ĩhurũkaga ĩ igana kwa igana, ĩtarĩ handũ ĩthoretwo na gũtarĩ handũ ĩhutĩtio. Kwoguo ngoma, ngoma ĩkomaga ĩrĩ ng'ima, no nayo rĩrĩa tũrĩtigĩrwo ciĩga igatuĩka ngomi, icio mwĩrĩ ũcio ũkoragwo wĩ mũthore, ũkoragwo wĩ mũthore. Kwoguo o rĩngĩ ago, ngwendaga tu arĩa makũhota kũhagaria, nĩ njũĩ ma nĩ ahota kũhagaria ũrĩa kwagĩrĩire, gĩtũmi nĩ wakĩona narĩo inoro rĩho, na ũndũ ũyũ ũrauma gĩtwe kĩa ũrĩa mũigĩrĩri wa ũndũ ũyũ, ũrĩa ũkinyanagĩria ũndũ ũyũ, akĩaria bata na wagĩrĩru wa ũguo ekaga. No nawe ũkĩendaga kwĩĩtanio na ngomi, nĩ wakĩona ũgwati ũrĩa wĩho. Nĩkĩo ngwĩraga ĩtĩkĩra gwĩtanagio na agu aku, aku aku, tondũ matikoragwo mathoretwo kĩndũ, matikoragwo matũndĩrĩtwo, makoragwo marĩ ũrĩa matũire, gĩtũmi nĩo ndũire na nĩo magũtũra. Ngai njega, Ngai njega.